Wewe mtu akafagara. Kama wiki tutingesamania. Yeah. Tutingesamania wino kama ngoko matheri. Okay, giri. Wewe ukadogeresia. Hata wewe rasimu wako magere naki. Huyo ndo ndagambia. Nenda tembea. Agwanda ndio ramwenda. Esi ndio drama kwa giri. Ina kade me hamosu mutumia we ha ta odike me soke muhuko. Oyo nana muno waru kokoro. Yonyo ishu sai. Asante sana. Ona tata wanyu. Kire, rehe giri eke ena thina. Rehe giri eke. Tata warwa, oka. Yako no akinye. Rehe giri. Tata warwa oka keru. Tata warwa ni muno kokoro munengere giri. Ndiwega gikinye ithano. Ruwa giri. Mheshimiwa Kongo wake fadhi. Negera mutumio tata warwa na muruwaru. Ona ndagatijage ukira korwe na thina reke ureherwo hau tiga wona ukireherwo ngiri itonga cia Nairobi niciigana baito igania mbeca wa guoko iguru ureko nyaga nyaga wa juba twalera tata wa ruwa ngiri haria ni murwaru kuguruku kuguru kwina thina Kerwa oje. Kerwa oje. Nigera maito ngiri. Na niguo kanitha yagathiriria. Wewe maito igania mbeca wa guoko iguru. Nginya agacoro karaiga bacha. Ni ule kongi. Ono yo ole aga maina. Nigera maito ngiri. Maito igania mbeca wa guoko iguru. Ngendo kwenda ingi. Kegio wa Esther. Kegio wa Esther ni uragethire kahua. Nigera maito ngiri. Tata waro wakayo niwe ukiirwo ri. Joki wa mburu makajiru. Joki wa mburu tolera maito ngiri. Haka ne bia niwe undugamagirira. Thank you baba. Yuto eni kiaria wakahenya tolera maito ngiri. Jeri wa Zaire wenda kia pete cia dhahabu. Tolera maito ngiri. Nasigadire maito. Maito no igania bia. Igwa arauga acha. Kaire tu kau kau kage oko na kale ka bia fio. Pia hizi zingine cia kaire tu. Asante sana. Thank you muno. Mundu gwitwo Kogi na Kajimu. Wa muico ria kwenda kuga no. Andu acio matana kinya kanitha wa OJ. Ni muraigua? Ndaigua rega maroga marauga tutungataga kanitha-inĩ wa OJ uria andu mainuka maingiraga mari agima makainuka na mbeca na maritwo makoragwo maumite gwitu andu aria mathomaga kanitha wa muthenya o kuria muthomaga Sunday muthenya mwathani witu arogocwo ndiramuigua mwathani akumio ugai mwathani akumio muno nigetha aria mathomaga utuku muthenya twikuo Bwana Yesu asifiwe. Koguo kanitha waku kero ni mwega tondu ni watuko no kanitha witu wa Jesu noguo urariruka tha ici mwathani witu arogocwo na riu na gitio kinene nigetha na nginya Kogi uria wari muhunjia wa kuu utuko onake ni akurirwo agioka gwitu muthenya hurira ike. Asanteni sana ndimwendete muno thengiu muno wa ndahuhu itore kana nguru wega riu no ndirarora matha ukaharua na after ruwa ya ukerwa ambia tugeithie ruwa bo tugeithie ukai haha era ndu moka haha ukai ndenda kune father na ndingenda kuhitia ukai kisija ukai haha please Na niguo arekira. na niguo mana ndingenda kuhitiria father tondu atoe chance yothe ni twega ona nditikitia Andu akajimetikire tu. Less than a minute. nginya riu haha ri marikia o mundu ritwa tu. Mheshimiwa Kung'wa Kibathi ndio kurwa mena wa heshima Othe. Have a minute. Ona ndigathire ritwa tu. ritwa murega ringi
Thengio nĩ gũka kũnyitĩrĩra mũrata witũ gwĩtwo Michael Wani, njĩtagwo Ken wa Kũraya. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ njĩtagwo Henry Kissinger, ngoragwo Moroto FM Breakfast, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kĩhenjo. Nĩ wamwe wa mũrathime, asanteni sana. Mheshimiwa kũmũkũkaga haha. Mũrega inyuothe. Niĩ njĩtagwo Jeremano. Ngai menyerera ngoro yakwa, ndĩkanonwo nĩ thũ ciakwa, acio metuaga arata akwa. Thank you so much. Father nekĩra nguo. Murega ciana cia Ngai no nĩ nene. Murega rĩngĩ ciana cia Ngai no nĩ nene. Tondũ twenda kũnena igongona he batha nĩ ũgũti ũndũ nguga ona ũrĩkũ no kuga mũthenya hurũke ũhoro na rũa nake Ngai amũrathime tondũ rũa nĩwe rũa twamenyanire tene mũno na ngacokeria aciari rũa ngatho family ciao brother ciake sister ciake nĩ ũndũ ũrĩa acio nĩo ndacokeria ngatho mũno ona ti rũa nĩ hinya ũrĩa Ngai amahete tondũ nĩ moĩ ũrĩa rũa ainaga ngamacokeria mwarũ ikaruheni kao kega nĩ moĩ rũa ainaga nyĩmbo mbuthu na Ngai akamahe hinya yes. Asante sana rũa Ngai amũrathime. Mheshimiwa Kongo. Thank you. Tumkumia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Reke tũgeithanie ũguo nĩgetha mitha yambĩrĩrie, tũgeithanie ũguo. Njĩtagwo Kũng'ũ wa Kĩbathi. Na gwitũ nĩ kũrĩa Gatũndũ South, no mami aimĩte haha Kang'o. Koguo angĩateirwo nĩ baba niĩ ngĩrĩ wa North. No njuge kũrĩa Gatũndũ manjũĩ mbombo. Na andũ gũkũ nĩ mokaga kũrĩa mũtu wakwa kũrĩa Gatũndũ South. Na ũngĩũka Gatũndũ wone nĩ ũkũhũrwo gwetwo rĩtwa mbombo. Nĩga kũu mũkaiga mbombo Kũng'ũ. Andũ a gũkũ Kũng'ũ. Njuge nĩgetha mitha yambie tũmĩrĩrie rũa. Wone nĩ gũtigwo nĩ awa. Na nĩ mwatigwo na kĩheo kĩa mwanya na kĩheo kĩa goro mamu wanyu. Na nĩ kĩheo kĩna bata mũno. Kũrĩa ũrĩthiaga wĩra rũa ũkera manager akũrenge 20% agaikĩria mũkũrũ nĩgetha ndakana Kenjo ũgaikagĩria mũkũrũ ndakaneririkane atĩ mũthee ndarĩ kuona na angĩona gĩa kũrĩa. Njuge niĩ kũrĩa Gatũndũ nĩ mheshimiwa nĩ kuonete mheshimiwa Martin nĩ mwamũrũndire na siasa tuge nĩ arathiĩ wega bũrũri-inĩ. Ndona Kindiki nĩ eherera gĩtĩ gĩa deputy gĩtĩ kwenda rĩrĩa kũhiũkire. Mulima wote naikemwe mulime haha na nĩndĩre tiga nĩ mathaa matũtengeria nĩtũngeria maũndũ ma siasa nĩtũrĩaria mũthenya ũngĩ tondũ batha hakuhĩ kwambia mitha na nĩatũhe kahinda kanene no batha na gĩtĩo gĩaku ndagĩka ĩmwe tu tondũ mũgathoreki kũrĩa Mũtomo parish harĩa Mũtomo haitũ Icaberi kũrĩa Uhuru athomaga. Njuge atĩ inyuĩ andũ a gũkũ Gatũndũ ndamũtũma kwĩ mheshimiwa wa gũkũ na ndiũ kana nĩ rũa mũbundithagia gũikia ciugo hiũ na ndiũ kana nĩ watũrogire gũkũ Gatũndũ South na Gatũndũ North tondũ mũmbunge witũ kũrĩa rĩrarĩ kwĩtagwo Moses Kuria onake irumi hiũ tũhoere andũ a Gatũndũ tũtigakoragwo na irumi. Ũtongoria ti irumi, ũtongoria nĩ kwendana na kũhoyanagĩra. Nyũmĩrĩrie rũa na kiugo kĩmwe gĩa Siraki 25. Siraki 25. Woi nĩ tũkũrengwo mheshimiwa. Aini ĩmwe. Na nginya rũa ngoro yakwa nĩ ĩkenagia mũno nĩ maũndũ matatũ na maũndũ macio nĩ makenagia Mwathani na andũ namo nĩ andũ maciaranĩirwo maiguithanĩtie, andũ marigainie me ndũgũ na mũtumia na mũthuri maikaranagia na gĩkeno. Ngoro yakwa nĩ thũire mũno andũ a mĩthemba ĩtatũ na mĩtugo yao nĩ ndakaragia mũno. Nao nĩ mũndũ mũthĩni wĩ mwĩtĩo, mũndũ gĩtonga wĩ maheni, rũa haha nĩ haku, mũndũ mũkũrũ gĩthagia nao nĩ mũkĩĩgu. Amen.
Mwathani agocwo. Geithia mundu high five umwira na wageithio ni mulima wote wi wothe. Uyu ni Githae uria mwerire kirima ni kia ngima akimwira mwike uria mukwenda nakio kiramugia muranjokeria na ni wihia wakwa munene gucererwo tondu ndimenyerete gucererwo no nganire ruwa ati niwe wonanirie irumi tondu thutha u ni ahonokete muno. Geithia mundu high five umwire arenda Ngai riu. Thank you darling. Father ni arugama na Father turarikia na uyu ni itigitie ndagika imwe ni yako. Ndamwira ni thank you ndu wa guka gũcakaya na ithuĩ, gũcakaya na family ona gũcakaya na atutĩri ithuothe tukiuge nĩ wĩhia witũ tondũ ũnegerekaga kiugo kĩu nongera mũno ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa tũkorwo tũkĩaria ũguo rĩngĩ tiguo twĩkaga tiguo tũkorwo tũminĩte koguo arĩa mokĩte nĩ ũndũ witũ family twamũcokeria ngatho mũno na nĩ tũkwambĩrĩria igongona rĩa mitha na mũndũ angĩkorwo wĩna maũndũ matiganĩte matarĩ na ũrĩa tũreka haha na arĩa maroneka tũreka ũru ũguo nĩguo twĩkaga na nĩ tũrĩhagwo Bwana special. Mũrĩega rĩngĩ uga nĩ mũranyona nĩ niĩ mũraihu mũno ũmũthĩ igongona-inĩ rĩrĩ nĩ niĩ kĩmonda wa mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩte gũcakaya na rũa nĩ mũrata wakwa Ngai amũrathime. Hello mwathani agocwo titagwo Charity wa Rwĩndũ aka Celeb na nyendagia mĩgũnda kwa Gate Band Realtors haha Rwĩndũ. Namba itũ ya thimũ nĩ 0799488488. Thank you. Haya, niguo kidogo tu nenda kuga kanya gaka gucokeria Father ngatho. Father nĩ wega watuhe chance nyingĩ mũno kuma rĩrĩa tũkire na wetĩkĩra kwa adjust nginya thaa 7 gaka reke kaige tu o rĩtwa Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe reke nyambe heane ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family ya Rũa na njuge pole nĩ tondũ wa gũcererwo haha marĩtwa njĩtagwo Tony Young ine tondũ rĩtagwo mbeca DJ Kadika wĩna mbeca Father ũtũhe o ndagĩka ĩmwe tu nyine na kanue pole Father nĩ tware ndeka cia kuingire oye moko manyu na iguru oye moko ugai Father arathimo Father on behalf of the artist on behalf of Mike's friends asanteni sana Ngai wa muwe mũrathime asanteni.